nĩtene mũno nyina wa Ngarĩ kono gũkokaga akiuma kũ nĩ gũkokaga atĩ akoragwo kũndũ kũraihu okaga rĩngĩ monthly once ena gwake yes ena gwake ena gwake rĩ nawe wĩna gwaku rĩ rĩu agokaga rĩ ndĩrakora mũngĩhana ta gĩkwanake na mũkũngũgũ inaweza noga mapenzi inaweza noga wendo ũthũkaga andũ maikarania mũkamenyerana mwakuhanĩrĩria rĩ mũkamenyerana mwathomana rĩ rĩu wendo ũgeka atĩa ũkanyihanyiha akambiria kũmenya weaknesses ciaku na agakũmena ona tau ndakĩonire mũndũ ũngĩ na reke ngwĩre ndakwĩra andũ aya marahikania rĩu me thĩna-inĩ mũnene ndĩronire ũkĩandĩkĩte atĩ nĩ maratigania na mũrũme nĩ mũndũ ũngĩ wandĩkĩte akoria atĩ tell us why mũliachana wanyita ũcio arandĩkĩte akauga na ngwĩcia no nginya korwo nĩ Genesis andĩkĩte akaiga we amũtigire nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio kũmũkĩragia ũtukũ amũgĩrĩre maĩ makũnyua ndamenyete atĩ nĩ anyotaga ũtukũ nona kwaikaraga gwake agokaga ona ndangĩamenyire tondũ mũthenya ũyũ mwoka nĩ hinya mũno akĩmũkĩria ũcio mwe na ũrahikĩra mũndũ agagũkĩragio ũtukũ atĩ ngĩrĩra maĩ ma kũnyua wamwaki tanengereria tũmaĩ hau nĩ gũkiuma ũgĩthiĩ toro ũkamũigĩra hau njagi nakĩ na maĩ na gĩkombe handũ hagĩtuĩke atĩ mũndũ agũkĩragia ũmũgĩrĩre maĩ wĩ kũraihu reke ngũteithie ngwĩre kwanja aracoka atuĩke atĩ nĩ ehotete nĩ ehotete ti mũndũ akũhũragĩra ndarakũgia atĩ na tũmaũndũ tũrĩa tũnini nĩ arahota kwĩberegenya nĩ areberegenya ũcio wendo ona caitani ndahotaga kũũthũkia akona gwake na ningorora gwakwa ekĩokage nakona ena ũhoti nĩ ehotete biũ no rĩu nĩ mendaga akorwo e hakuhĩ nawe nĩgetha ona akũirigĩre gakombo gake kairigĩra gakombo ndakĩra gakombo kau kahutio nginyangi nĩ mũndũ ũngĩ atĩ kũremwo nĩ gũthiĩ gwetha indo ndena gakombo kau gakĩhutio nĩ mũndũ ũngĩ nĩkĩokaga na akaigaga wĩ wake na kuu akĩte nĩ kwake kila kĩndũ nĩ gĩake onawe ũgatuĩka wake rĩu kũhĩtania gwakĩambĩrĩria hau rĩu kũhĩtania gũkĩambagĩrĩria hau tondũ kĩrĩ ona matu ũngĩhota gũtua maku ona makwĩgie we maku ũtekwamba gũconsult kana gũconsider kwĩ maũndũ maingĩ mũno ona ũngĩenda no rĩu ndũngĩmeka you cannot yes no nginya ũrĩ mũria kĩũria kana ũgĩtua itua rĩu nĩ ũraconsider eho ũgeka atĩ ũkaiga aithuru gĩikare aithuru ta rĩu andũ nĩ mendaga kumagara gũthianga kũrĩa kũigua wega maũndũ no rĩu ũgekĩra ũkona aca kona aca nginya ona niĩ ũhoro ũcio tũkoragwo atĩ kĩrĩ mũhũthũ ũguo no mũritũ kidogo tondũ ta rĩu korwo wĩ wika atakĩrĩ nginya wĩinũke ũmũthĩ ta rĩu nyuma na arata akwa magũthiaga handũ hena iruga handũ ta igue Naivasha mabangĩte karuga kega wa rĩu waumĩra ũgwĩka atĩa ũgũthiĩ Naivasha kana ũgũthiĩ mũgũtha andũ ĩ Naivasha no akĩrĩ ithaa rĩmwe wanaga gwĩkorwo nginyĩte na ũmũthĩ nĩ holiday koguo gũtirĩ nginya traffic ũcoke Sunday njoke Sunday no by the way maracoka Sunday hwaĩ-inĩ ithĩ ndũgũkĩona rĩu ũrorĩrwo na ti ũru ndũndũ mũru mathiĩte anga atĩa ũrorĩrwo nĩ ũndũ wa nyina wa Ngarĩ nĩkĩ ũrorĩrwo gĩathiĩ thikũ ici ndarĩ ũmũthĩ ndinde rũciũ ũngĩũkire na tũkuo kĩrĩ-inĩ kana ka briefcase tũkuo twaku na kila kĩndũ ũrĩe maica wega wĩrorere iria ũtege thamaki na ũhĩhĩrio hau ũguo kene ũnyue tũcohi twaku ũcoke Sunday wa kũhũndũka rĩu ũrainũka mũgũtha rĩu unfortunately ũrathiĩ mũgũtha no ngĩaga gũthiĩ no kũmenya mũndũ mwatigana nake rĩ
tondu ndahura thimu yake nĩ mũteja mwakana nake kagothire athire oigire akiuga athiĩ naku ũndũ ũiguĩte ira kwa katiriki sana asante sana na mitambo